Happy New Year. Happy New Year. Haya, tusimame. Poleni sana, tumechelewa lakini kazi ni mingi. Tunashukuru Mungu sababu ya kutupatia watoto, na tunaomba wale wako mbali tusonge mbele. Tusonge mbele, nyinyi ambao mko huku nyuma, kanisa haijajaa kule mbele. Tunapoimba wimbo huu tusonge mbele tafadhali. Twetekere ko ihuri itishi na ko ubere tiga igoikara na goko mugatiga me anyame ingi muno atumia ni nyundi rariria toikoroke to ihuri itishi kuria. Aya, girai yake koyo, girai yake koyo. Girai koyo. Girai. Wewe, mwache kelele. Kwaya toinere mwathani. Ni toinere mwathani. Tamunewe mutungi. Tugi wake ni wa tene na tene, nowe wiki munene ni wonya duhake. Tugi wake ni wa tene na tene, mwone nowe na tene ucia tukoragwo naguo o muthenya uria watutwaria mwaka wa 2025 na riu mwathani aturehe mwaka wa 2026 na riu mwathani muthenya wa kana tugagucokeria ngatho gutuhe wega waku no tugi waku ingi gutucoka ni thiini wa nyumba etanitio ritwa riaku nigetha tuke tukugoca na tugukumira tugutie na tukuhoe mwathani kiambiri giki gia kiumia kia mbere kia mwaka utware hamwe na ithui mwaka uyu nigetha kuria mwathani ukwenda tukinye mwathani tugakinya ni undu wa tha ciaku twagikuhoya mwathani wega waku no tugi waku na makirio na thiini wa service ino itu ya gatatu mwathani ya Gikuyu witikire Ngai gutua moko-ini maku na tugahoya mwathani utuhe okiririria mwathani ya Kristiano ni mwaka na maikaraja ihinda inene no mwathani matina ikaraja tugika undu utari mwega no undu mwathani kuma no tungata uma mbere itu wa kuhoera ciana igicoka thukuru na giathi kia mwathani turi ithwe hamwe nao twakuhoya mwathani Ngai uhe andu ya ngoro njega toguo metikira gukiririria nigetha Ngai githomo-ini gia Gikuyu ona kio turathime ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Happy New Year. Happy New Year. Tugaithanire raini. Happy New Year. Thengiu tugucokeria Ngai ngatho toguo twaiga core ni twamucerithiria muno no tungata uma muingi muno no tugucokeria Ngai ngatho ni undu tuhete ciana icio nyingi uguo na ihwa ritu ni Ngai amaturie magatuika Kristiano arumu agutwarithia wira wa Ngai na mbere mukenyigwe munyititwo geni thiini wa giathi gwatene giathi kia mwathani tuikare thi tuhoe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we
Amomeria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe ningĩ ũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ nĩ ũndũ wa wĩkĩra waku mũthenya thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwenda gĩkũna tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa mũrĩtwatwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ũigua mathani nayo kamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio thĩingatũria cira wa Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Ngũthoma maathani ma Ngai na ithuĩ tũthiĩ tũgĩcokagia twa nĩ gũcokia mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ niĩ nĩ mwathani Ngai waku ndũkagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ no ũtũme ngoro ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethoreke mũhiano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ gĩothe gĩkũrĩ igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩrĩa kĩmainĩ marĩa me mũhuro wa thĩ ndũkanacinamĩre kana ũcihoe gũkorwo niĩ ndĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru ngakinyĩra ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na kana andũ arĩa mathũire no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakaiga mũndũ ehĩtie ũrĩa gweta rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkana mũthenya wa Thabatũ wamũrage rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ geka maũndũ maku mothe no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana mũgeni waku mũciĩ nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩnene na indo ciothe irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ ma ũtobũrĩtwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane ndũkanatharanie ndũkanaiye ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo ndũgacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũgacumĩkĩre kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Igo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai rĩrĩa ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nyanyamarũraga ngoro ngahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Ihooya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ to terĩa twahoire mũthenya wa Christmas Ngai mwene hinya wothe otũhete mũrũguo ũrĩa waciarwo wa mũmwe nĩgetha atuĩke mũndũ wa gũkũ thĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ona ithuĩ tũciarwo rĩngĩ na tũrerwo tũtuo ciana ciake na ũndũ wa kũrerwo nĩwe ningĩ nĩ ũndũ wa wega waku tũcoke o mũthenya kwerũhio ngoro citũ nĩ Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa ũcio mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru Ngai ũmwe hingo ciothe tene na tene. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ya
kenda twambĩrĩrie mũhari wa 19 namba cia kuona na ihenya nĩ 1301 13:01 1 Corinthians 9:19 amule ona itarĩ ngombo ya mũndũ ona ũrĩkũ ndetuire ngombo ya andũ othe nigetha nyone aingĩ makĩria magarũrũkĩte kũrĩ Ayahudi ngĩgĩikara ta ndĩ Mũyahudi nigetha nyone Ayahudi magarũrũkĩte kũrĩ andũ arĩa matongoragio nĩ watho ngĩikara ta ndĩ wa gũtongorio nĩ watho ũcio ona ndatuĩka atĩ niĩ mwene ndiarĩ wa gũtongorio nĩguo nigetha nyone andũ acio matongoragio nĩ watho magarũrũkĩte na nigetha na kũrĩ andũ arĩa matongoragio nĩ watho ũcio ngĩikara na niĩ ta itarĩ wa gũtongorio nĩguo na ti kwaga gwathĩkĩra Ngai no nĩ gũikara ndĩ mwathwo wa Kristo ngĩgĩka ũguo nigetha nyone andũ acio matongoragio nĩ watho magarũrũkĩte kũrĩ andũ arĩa manyihĩtie hinya ngoro ngĩikara ta itarĩ na hinya onani nigetha nyone acio manyihĩtie hinya magarũrũkĩte ndanehanania na andũ othe na maũndũ mao mũthemba o mũthemba nĩguo ngeragie na njĩra ciothe gũtũma amwe mahonoke na maũndũ macio mothe ndĩmekaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega nigetha nduĩke mũndũ ũmwe wa kũgwatanĩra ũguni waguo kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩhĩtahĩtano-inĩ mateng'eraga othe no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanagĩrwo inyuĩ-rĩ gĩteng'ereni na mũteng'erere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu na rĩrĩ mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyeragia kwĩhata maũndũ-inĩ mothe acio-rĩ mekaga ũguo nigetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka gũthũka tũcokere hau na 25 na rĩrĩ mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyeragia kwĩhata rĩrĩa mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyeragia kwĩhata maũndũ-inĩ mothe acio-rĩ mekaga ũguo nigetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka gũthũka ĩndĩ ithuĩ twĩhataga ũguo nigetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka nĩ ũndũ ũcio-rĩ niĩ nditeng'eraga tarĩ kwagaga na ngĩhũrana ndikagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho no nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngĩũhatagĩrĩria ngaũtũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa gũtikae gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjĩria andũ angĩ ũhoro-rĩ niĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai inasonga mbele inasonga mbele injili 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 kwa wamama inasonga mbele injili inasonga mbele Injili kwa wababa inasonga mbele injili inasonga mbele Ũhoro mwega o ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana mũrango wa mbere kwambĩrĩria o hau mbere Ũhoro mwega wa ũhonokanio
Otoria wandikitwo thiini wa injili ya Johana murango wa mbere kwambiriria o hau muhari wa mbere. O kiambiriria ri uhoro wari okuo, naguo uhoro watuire o hari Ngai, o naguo uhoro wari o Ngai. Ucio uhoro ri ni agituire hari o Ngai o kiambiriria. Indo ciothe ikigia ciagire na undu wake, na kindu o giothe kiria kigite gutire kiagire we atariho o na kimwe. Thiini wake nikuo kwari muoyo, naguo muoyo ucio niguo wari utheri wa andu, naguo utheri ni utuire o utherete nduma-ini, nayo nduma ndiauhotire. Niguokire mundu wareketio ni Ngai wetagwo Johana. Mundu ucio okire ni undu wa uira oibure uhoro wa utheri ucio, nigetha andu othe metikie ni undu wake. Na tiwe utheri ucio okire no getha aibure uhoro waguo utheri ucio, utheri kuna uria umurikagira mundu ona wothe, utheri kuna uria umurikagira mundu o wothe ni wari kuo o ugituika wari kuo ugiukaga thi. We utheri ucio ari guku thi, ona yothi ikigia yagiire na undu wake, nakio kirindi gia guku thi gikiaga kumumenya. Okire gwake mwene, nao andu ake mwene matigana kumwitikira. No aria othe mamwitikirire nio aria nio aria mehokete ritwa riake, acio akimahotithia gutuika ciana cia Ngai, itaciarirwo ni thakame kana igaciarwo ni kwenda kwa mwiri kana kwenda kwa mundu, no Ngai. We uhoro ri agigituika mundu agigiturania na ithui, aiyuirwo ni ugi na uhoro uria wama, na ithui tukionera riri wake, riri ota wa mwana wa mumwe oimite kuri ithe. Johana ni oiburite uhoro wake, akanirira akoiga atiri, ucio nowe ndoigire ati uria uguka thutha wakwa niagite mbere yakwa, nigukorwo ari kuo mbere yakwa. Amure thiini wa kuiyurirwo kuu gwake kwana heo ithuothe tugitugagwo ringi na ringi, tondu watho watumirwo ni Musa. Utugi na uhoro uria wama mokire na Jesu. Gutire mundu uri ona Ngai, murio na murio wa mumwe uria wi githuri-ini kia ithe, niwe umburite uhoro wake, na injiri no irathie na mbere. Utharava-ini wa mukuri nihoda irio honokio akihonokia nome ucio moro wa Ngai. Haleluya. Moro wa Ngai, mokori wakwa akionokia mwathani ucio moro wa Ngai. Turugamite ithuothe twitikire kumbura witikira twitikitie witikio wa Nikea tukiuga ni njitikitie Ngai umwe ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi na wa indo ciothe itonekana itonekaga, na ngetikira mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai uria waciarwo wa mumwe waciarwo ithe mbere ya mina mbindi. Ngai umite Ngai, utheri umite utheri, Ngai wa ma umite Ngai wa ma, uria waciarwo ti kumbo ombirwo, ningi muthemba akira ithe muthemba umwe kuna, na cindo ciothe ciombirwo niwe, uria waikurukire akiuma iguru nitu andu a thi nigetha tuhonokio, akigia na mwiri agiciara mwiri twetagwo Mariamu na undu wa hinya wa Roho Mutheru,
agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ rũitũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũtandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, nawe aikarĩ guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ciithia memuona na makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa mũnene Ithe witũ na Mũriũ witũ na akagocwo, na ũrĩa wanagia na tũũra twa anabii, na agĩtĩka nũmwe Katholiko na nĩ ũmwe wa atũmwo, na agĩtĩka ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ kĩrĩkĩtie kũriũka kwa akuũ na wa muoyo ndĩrĩ igoka. Amen. Ũndũ ũcio aratakwa thĩinĩ wa Mwathani, gĩtũmage ũtheru wanyu ũtherere andũ othe, monage ciĩko cianyu njega, magocage Ngai. Tũkũrĩ gĩkundi kĩrĩa tũtongoragia tũke tũgoce Ngai, nyĩmbo itarĩ nyingĩ, tondũ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ na mahoya ma ritania. Tũhoe tũgoce Ngai, twĩambarari kũrĩ Ngai, twĩitũrũre kũrĩ Ngai, na tũgĩe na mahinda ma gwĩthaithanĩrĩra, na twarĩkia ũguo tũgũthiĩ na mbere na mahoya ma ritania, na nĩtũgũthiĩ tũkĩrũmanagĩrĩra ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩprojectagĩrwo. Hallelujah. Mwathani arogoco kanitha. Praise the Lord. Irocio mũrigainie. Happy New Year. Yes. Ni mũthenya mwega Mwathani atuhete, tũke kanitha tũmũgoce. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ndĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twĩthe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga.
twakinyia mwaka-inĩ ũyũ tũkwĩra Ngai nĩ wega tondũ tha ciake nĩ cia tene na tene. Ũcio no mwĩhokeku, Ngai ndagarũrũkaga. Ithuĩ no andũ no matũtige no Ngai ndangĩtũtiga. Ũcio nĩ mwĩhokeku wa gũtĩ ona kwambarario. No twĩhokete ona rĩu Ngai ũcio nĩ egũtũtongoria ona thĩinĩ wa mwaka wa 2026 no nĩ Ngai ũtacenjagia. Ũcio nĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ũcio twaiga mwĩhoko witũ harĩ we. Ũcio no nĩ tũraga nĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai wa gũtugwo, Ngai wa kũgocwo tondũ nĩ Ngai mũnene. Arĩ mwena wakwo kĩndũĩrĩra rũcia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria anjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩna magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũtũũrĩri. Ti-itherũ Ngai we nĩwe ũtũrũagĩrĩra, nĩwe ũtũrũire ũgatũkinyia haha. Ti hinya witũ, ti wega witũ, no nĩ tha ciaku na roho waku mũtheru. Nĩtwakwĩnyihĩria Mwathani na twakũhoya tũrekere mehia maitũ mairuka ciothe. Na twakũhoya kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ ritũ Mwathani. Ningĩ Ngai twakũhoya ũtũtongorie mwaka ũrĩa watũheire wa 2026 nĩgetha Ngai tũkinyĩre makinya maku. Ũratũririkania mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ũhotani. Mwathani twekara tũgũcũthĩrĩirie o ta ũrĩa Mwathani Ngai mũteng'eri aikaraga acũthĩrĩirie ena kĩĩrĩgĩrĩro na agakorwo erutanĩirie mũno nĩgetha Ngai agatuĩka mũhotani. Ũteithie Ngai nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke a kũhotana. Ũtũrũĩre Mwathani kũrĩ thũ citũ, kũrĩ mbara na magerio marĩa caitani angĩtũrehera. Na twatuĩka atũrĩ tũgagũcokeria ngatho. Twenera moko-inĩ maku na twagũcokeria ngatho na twakorwo na rĩu Mwathani ũigue gũthaithana gwitũ o mũndũ kũrĩa gũgũthaitha. Ona mabataro marĩa Mwathani tũgũkwĩra Ngai ũtũhingĩre tondũ wa kwenda gwaku. Marĩa ũkũgũtũhe na ihenya Mwathani. Marĩa ũngĩona maikarange Ngai no tũgwetera tũhe gweterera Mwathani tondũ we Ngai ndũhiũhaga, ndũceragĩrwo, ndũtĩraga, ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona rĩu Mwathani tũgĩthiĩ gũikara gũthiĩ na mbere na gũthathaiya na mahoya maritania. Twahoya Ngai ũtũtongorie gĩcunjĩ gĩkĩ, wega waku ũtũigane nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũgũikara na mbere, tũikare thĩ, tũgũthiĩ tũkũhoya na mahoya maritania. Eheria maiki icio hau. Harĩa twarĩ gũcokia tũgacokia, harĩa mũtongoria egũtongoria nake agatongoria. Koguo tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai na mahoya maritania. Rufus, can you put us the litany? We Ngai ithe witũ wa igũrũ, tũiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ngai mũriũ wa ithe witũ, mũkũũri wa andũ othe, tũiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ngai Roho Mũtheru umĩte ithe witũ na mũriũ, tũiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ũtatũ Mũtheru na mũgathe na mũgoce, we wĩna buthi ithatũ no Ngai ũmwe, tũiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. Mwathani tiga kũririkana mahĩtia maitũ ona maithe maitũ, na ningĩ ndũgatũrĩhie mehia maitũ, tũkirĩre Mwathani mwega, tũkirĩre ithuĩ andũ aku arĩa wakũũrire na thakame yaku ya bata mũno, na ndũgatũrakaragĩre hingo ciothe. Mwathani mwega tũkirĩre
kũrĩ ũũru wothe na gũthĩnĩka kũrĩ mehia na kũrĩ ũhinga wa Shaitani na gũtharĩkĩrwo nĩwe kũrĩ marakara maku na kũhũrwo gwa tene na tene. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ ũtumumu wothe wa ngoro na mwĩtĩo, kũrĩ kwĩgatha na kũhenania, kũrĩ gũcumĩkĩra na gũthũrana, kũrĩ waganu na kwaga kwendana o guothe. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ gũtharania na mehia marĩa mangĩ mothe ma gũtũma mũndũ akue, kũrĩ wara wothe wa thĩ ĩno ona mĩĩrĩ na kũrĩ wara wa Shaitani. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ heni na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho, kũrĩ mĩrimũ mĩnene ona ndwari njũru, kũrĩ ng'aragu na mbara, ona ningĩ kũrĩ kũũragwo na kũrĩ gĩkuũ o gĩothe kĩa narua. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ ndundu cia kũrema mũthamaki witũ na meciria ma kũmũciirĩra na kũrĩ kũmũkĩrĩra, kũrĩ ũrutani wothe wa mathara na kuo kwĩrigithia ũhoro waku na kwamũkana kũrĩ guo, kũrĩ kũũmia ngoro citũ ona kũmena ũhoro waku onamo maathani maku. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mũtheru na wa hitho ũrĩa wagĩrĩire na mwĩrĩ, na ningĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mũtheru wa gũciarwo gwaku, ona wa ũrĩa warũire, ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa wabatithirio na ũrĩa wagiririe kũrĩa irio na ũrĩa wagiririo. Mwathani mwega tũhonokie. Nĩ ũndũ wa ũrĩa waiguire ruo rũnene, ona ũrĩa wathĩnĩkire thakame wathithinire thakame, na nĩ ũndũ wa ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ, na ũrĩa wathĩnĩkire ningĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wĩ bata wa ũrĩa wakuire, ona wa ũrĩa wathikirwo, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa wariũkire, na ũhoro wa ũnene na ũrĩa wahaicire igũrũ, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Roho Mũtheru okire. Mwathani mwega tũhonokie. Mahinda marĩa mothe tũgũthĩnio, ona mahinda marĩa mothe tũtarĩ na thĩna, thaa ĩrĩa ya gũkua na mũthenya ũrĩa wa gũciira. Mũthenya mwega tũhonokie. Mwathani Ngai, ithuĩ ehia twagũthaitha ũtũiguĩre na wĩtĩkĩre gwatha na gũthamakĩra kanitha waku mũtheru ona kũndũ guothe, nĩgetha ũthiage na njĩra yerekanĩire. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrehe ũtheri a bishofu na agathithi na acemathi othe, nĩgetha mamenye na maigue na ngoro ũhoro waku, na nĩgetha mawenenagie na mawonanagie na ũrutani wao ona mĩthiĩre yao. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua mahoya na ũrathime wĩra wa arĩa meheanĩte kũruta na kũgarũra ngoro cia andũ arĩa matoĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima president witũ na minister ake na mahe wega waku na ũũgĩ, na wĩtĩkĩre gũtũma mahiũhage kũmenya maũndũ. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtongoria ciirithania na kũmahe wega waku, nĩgetha matuage cira na kĩhoto matarĩ na guoya na matekwendereria ona kana kũmenereria mũndũ. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima na gũikaria andũ aku othe. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ndũrĩrĩ ciothe cikare irĩ o rũmwe na cione thayũ ona ciguane. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ngoro cia gũkwenda na cia gũgwĩtigĩra, na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma tũgĩe na kĩo gĩa gũtũũra twĩkaga o ta ũrĩa twathĩtwo nĩwe. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kuongerera andũ aku othe wega waku, nĩgetha maiguage ũhoro waku menyihĩtie, na nĩgetha mawĩtĩkagĩre na ngoro theru na maciarage maciaro ma Roho waku. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcokia njĩra ya andũ arĩa othe mahĩtĩtie njĩra yaku na arĩa mahenetio. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũũmĩrĩria andũ arĩa othe marũgamĩte wega njĩra-inĩ yaku na kũhoreria na gũteithia arĩa othe matarĩ na hinya wa ngoro na gũkĩria arĩa magũaga, na ningĩ rĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o thutha
tukarangiriria shaitani muhuro wa makinya maitu. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue. Twaguthaitha witikire guteithia na gutangira na kuhoreria riothe mari ugwatini na ria mabataire ona riothe meguthinika. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue. Twaguthaitha witikire guikaria riothe merugendo-ini rwa thi kana rwa iria inene ona kothe mekurumwo ona andu aria othe arwaru na twana tunini ningitikira kuiguira tha andu aria othe mohetwo na aria matahitwo. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue. Twaguthaitha witikire kugitira ona kumenyerera ciana ciothe iria ikwirirwo ni maithe na kaadigwa ona andu aria othe matigitwo oiki na aria manyariritwo. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue. Twaguthaitha witikire kuiguira andu othe tha. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue. Twaguthaitha witikire gukirira thu citu ciothe na andu aria matunyariraga na aria matucambagia ona kugarura ngoro ciao. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue. Twaguthaitha witikire gutuhe irio cia migunda o tore iciaragwo na gutwikariria nigetha tugakena ni undu wacio hindi yacio yakinyirira. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue. Twaguthaitha witikire gutuma tuhere nama na gutwikira mehia maitu mothe ona mo mahitia maitu ona ningi gutukirira maundu maria mothe twikaga ni undu wa urimu witu. Ningitikira gutuhe wega wa Roho Mutheru waku nigetha tuthondeke mithire itu iguane na watho wa uhoro waku mutheru. Mwathani mwega twaguthaitha utuigue. Muru wa Ngai twaguthaitha utuigue. Muru wa Ngai twaguthaitha utuigue. Gaturume ka Ngai wewe heragia mehia ma thi ino. Itikira gutuhe uhoreri waku. Gaturume ka Ngai wewe heragia mehia ma andu a thi ino. Tuiguire tha. Tuiguire tha. Kristo tuiguire tha. Kristo tuigue. Tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. Tuiguire tha. Kristo tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. Mwathani tuiguire. Tuhoe na ihoya riu ri hau kianda ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o toria wikagwo ku iguru utio muthicia utuigana na utuhere mehia maitu o toria twera matwihagia ugatwe magerio-ini no utonoke utonokagio uru-ini ni undu wa makino waku ona hinya ona kugocwo tene na tene.